tuona ini riu tiguo ndakwiraga ongibundithio kothi niguo ndaiyite thimu ya mundu akindoga ngithii Mathare riu ndatwarwo ri okay ngene nio ndanyithio Kenya ndanine tari ndereba wa ambulance ya kuria thibitari ati wekire naria tari ndonio tari thibitari yani ndagitari wa kuria thibitari wa Mathare niwe weka ate ndonio tari wanyita tondu twaingira kuo ri itima no kuharia ciahoririo anyiteirwo ngari-ini Kai ria mbere kunyita na ndaigira kuo riu ningi kuria no bado no magukunyita ringi bado ndagitwarirwo na ngeiko kuria ndambire kunya kuo ri ni wambe mundu cindano wambe horere tondu no ari muru kahe bed rest mundu akamata thiku ithatu utakuria gacoka riu gaikia hamwe na acio angĩ no kuria ti kwega tondu ni ugutecwo ni agarukia acio angĩ gutecwo atia gutekuhurwo riu no ahurirwo na kwirwo nginya ndiogaga kakumutho kuu na makania uguo githemba ta kĩu kĩhũrwo gũtarĩ guo kahũrwo na baibũ cia maĩ cina maĩ githemba ta kĩu arabu na okorwo nĩ ũramagia hena rumu cihingagĩrwo okorwo wĩna ngoma nyingĩ ũkahingĩrwo rumu ĩyo rĩmwe nĩ kũrĩa mũndũ athiaga na ũgũrũki mũingĩ ũkagũtha mĩrango ta rĩu makorwo rumu icio mahingagĩrwo rĩ rumu icio mahingagĩrwo ũkoraga mĩrango nginya mahũrĩte mateke kenda gũbunjũkana tondũ arenda mambĩrĩrie kũgia andũ rĩu we nĩ wahũrirwo na nĩ kĩĩ kĩngĩ gwathire na mbere kũu nĩ gĩkwĩra tondũ ona gũkũ ũguo haha ndatihĩtia na ndatĩhĩirie hena karema kaba rĩu twambicana nao makĩenda kũnyita kĩa hinya atĩ makĩenda gũkũnyita kĩa hinya wanga nĩ matobaria tondũ marĩkie no ngwĩciria nĩ ta andũ tatano manyitĩte hĩndĩ manyitire magĩkũnyita kĩa hinya Kai rĩu magĩkoma ndacokire irio ciarehwo rĩ tondũ nĩ rĩrĩa nginya nĩ gũkuruma ndakuruma nĩ ũrĩa ndakĩrĩ narĩo makomire nawe andũ ta igana 5 na rĩu hĩndĩ ĩyo ndũremenya rĩu ndĩremenya na rĩu kĩongo nĩ kĩrahire thĩna kwĩrwo atĩa mũrata wakwa niĩ ndĩ mwega mũno makĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega we mũngĩmenya no wĩ haha ũmũthĩ gũkorwo ũmwe wa blue anyway karibu sana na itanathiĩ mũno ngwenderie broti na ihenya ndĩ nacio kũrĩa mwena wa Kithioko twĩna Kithioko phase 7 broti njega mũno broti andũ makenetio mũno nĩcio kũndũ kwega mũno Kithioko nĩ ngwendeirie from phase 1 to 6 now tuko phase 7 na andũ nĩ makenetio mũno nĩ itũra rĩu na ngwĩraga Kithioko nĩ itũra inene nĩ bũrũri mũnene nĩ city nene ĩgatagatĩ wa Matu na Mwingi kũndũ kwega mũno kũndũ wĩna barabara njega barabara ciakuo nĩ njega kũndũ andũ mararĩma irio cigakũra wega mũno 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 magaka mĩciĩ ya gũikara broti maguta iria ciragwo maguta na nĩ ngwĩraga atĩ kambuni ya Tayari ndutĩte nayo wĩra mĩaka ĩyo itarĩ ndaigua mũndũ ahũrĩte thimũ akĩrehe complain o yothe ũguo nĩ ndũgamaga na ngarũgama nao na ngaria wĩra wao tondũ ihinda rĩu rĩothe tũrutĩte wĩra nao ndirĩ ndacirithio nĩ customer oro wothe nĩ ũndũ wa atĩ hihi taitũ nĩ iracereirwo kana kĩ aca broti ndĩrakwenderia ciringi 130 na nĩ broti cia 50 by 100 wagũra cash wagũra na installment plan tũgakwenderia ciringi 150 ũkaigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6 hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 0715 999909 kana ũhũrĩre na 0724 333313 wakĩhũra namba icio nĩ ũgũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire ofici ngwĩraga ciĩ kũrĩa Thika building ĩtagwo Mco Plaza building ũgĩthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora ofici ya Tayari kũu karibu sana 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 na ngũririkania atĩ rĩu ngĩthiĩ gũkũrehera mũthuri nyendete mũno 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 ndungata ya Ngai waragie no shamba waragĩrĩria Ngai na njĩrire twaragĩrĩria Jesu itana mũrehe kana itana mu introduce ngũririkania atĩ rĩrĩ thiĩ kũrĩa mwena wa M-Pesa uthie kwa lipa na M-Pesa wikire pay bill ya 193 ucoke wikire
namba ya thimu ndirenda ugure bundles riu niguo tuthikiririe muthuri uyu wikire namba ya thimu iri urenda kugurira bundles ucoke wikire credit kire urenda kugura wikire pin yaku ugure to bundles paybill ino ndirakwiriria atiriri ungienda gwikira credit line ini o yothe kugerera M-Pesa huthira paybill ino ya 193 na nduri hindi ukerira. Now I have my guest over here nerenda kuhena rugano rwake ngwenda kuga ati rugano ruria gutariria ha kana maundu maria kwaria ucio ti murugamo wakwa nie ni murugamo wake we mwene Kiube. So mugeni wakwa we karibu sana ni ngwenda urore kamera iyo kuno ni producer haha ugeithie erori umere maritwa maku tucoke tuthikiririe rugano rwa mugeni uyu wakwa karibu sana na muthuri geithia eroreri muriaka eroreri ya Simon K nie ndetagwo John Kanyi Kamau kuma mwena amwiki nikio rakera uguo John nago ciarwo ri ciarwo njireiro mwena wita ugwitwo Kangema mwena Murang'a na riu ri John ri ngurio ri niguo mwirori amenye ri niki giatuma wende guka guko mitambo-ini ni ngwenda uteithio ngukite kuteithio wira tondu wira no agite muno uteithio muthemba ta ucio rugano rwaku ri kwenda gucia rugano ruriku ni rugano rwakwa na ari na hinya John rugano rwakwa ni runene no nguheana kaundu kani nguheana rugano rutari runene muno nigetha mwiroreri ahote kumenya ni atia rurathi kwenda kuheana maundu megie kindu gwete hanini no he hanini okugweta uhoro wigie kina uhoro wigie ni kindu ta mirimu uguo iria nangia mitino ndana anagia ni Ngai na riu thaisi no mathina manjikariire muno na ni uraria kahora riu ri ni ngwanirira wanjira waciarirwo Kangema riu ri tata baundariria hau ha guciarwo unjire kana wakorire aciari aku kwa uciaritwo wika uguo ni ndakorire aciari aku mari hothe wega ona andu othe meho gutari mundu eherete na ni wa muico muciaritwo murigana riu ri tutikire mugwanja tuciaritwo tu mugwanja riu we wa mugwanja kwina iritu iri na anake atatu waciarirwo ri 1990 haiya uguo na nduri mukuru ndiri mukuru muno tiga ni mathina manyingiheire muno nginya riu ngana ta ndakurire tene riu ni bajeta muthe tori ni ndiri mwana ndi mukuru no ni gukigia nderu tene wagire nderu tene ndi wikuru cianjetie ndeburi wale ciahana icio ciaku ndathi secondary ri cikigia nginya guku guthie ni ngeragera tu ni ndu wa gukura na arabu ni ndaiyite ibuku ria mundu ungi ria mundu tuikarania nake giti kimwe riu ndamũiya ibuku riake nyitana rio kwi muthenya nyitire no ndathoma ngite ria history okay ni riu ni ria riatumire nemwo ni gucoka thukuru tondu ni ngurihio na ngiite ndagucoka na mbeca kana ndagucokia ibuku riu ni aguthitanga wi principal ngitiga thukuru riu gitiga thukuru ni ndo ibuku ikurerwo riu we warerirwo atia ni kurerwo nderetwo ta ciana iria ingĩ o ta ici ingĩ citũ o wega no riu thina gwakire na thina tondu no igo mukuru na muthe maria mabuti mari magia mabuti na muthe ni anyuaga kunyua njohi njohi okay riu gigicemania na atindekanie na ithuĩ nginya tukirikia thukuru ndwanjira ndwarikirie ndiarikirie ndacokire ngirega ndona ni ndakura ndirakurira thukuru we John onawe ni uranjiga iguru wanjira mara ni ibuku waire mara ni nginya ibuku no ria tuma nditigire gucoka thukuru okay haya riu ri warikia ri ni he handu turenda kush he handu reke nyambe ndaririe mwiroreri uhoro wigie John niguo ndakarigwo niki kurathi uguo muthuri uyu gwitwo John tondu ni muthuri ri mwitikire ndimwike interview o uguo murona igithie na mbere na mwitikire ndimuhandu o uguo tondu wa mbere ni akoretwo into drugs na nicimuhotereirie muno na ni anjirire anathie rehabilitation yo maita
no ngwiciria ndatikire time enough rita rĩa mbere no anjirie no athire Mathare no nĩ ũgũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũthiĩ Mathare na agĩthi maita mangĩ merĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩmũgia mũno na oka gũkũ anjĩhoya na akoretwo akĩhũra thimũ ĩndo andũmire message ndagũtũmire message na ngwiciria ũkĩhũrĩra thimũ no ende gũcenjia na rĩu mũndũ ta ũyũ ũkĩte gũkũ rĩ ndangĩũka gũkũ tũmũingate tondũ platform ĩno tũgire nĩ andũ othe andũ nĩ mokaga gũkũ mena mathĩna makaheana ng'ano ciao magateithĩka rĩu na mũthuri ta ũyũ rĩrĩa ũkĩte gũkũ akandĩrĩra akanjĩra nĩ arenda gũcenjia ndingĩmũthinĩkania kana ndĩmũingatanie no kamũhe platform ta ĩyo ũguo nĩgetha atwarĩrie o ũrĩa tũkwaria mwĩtĩkĩre handle interview o ũrĩa egũthiĩ na mbere mũigua ngĩaria mũno mũkĩmenye ndĩradili na mũndũ hana atĩa no na tũkĩmenya ũrĩa tũngĩmũteithia ndiũka nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ũguo John tũcoke haha rĩu nĩ ndamba kwĩra andũ nĩguo makĩmenye atĩrĩrĩ matikarigwo atĩrĩrĩ mũ John tondũ nĩ arakĩaria ũguo rĩ na no matikarigwo matikarigwo karĩkĩ etiguo rĩu rĩ nĩ waingatwo thukuru nĩ ũndũ wa ibuku wathire kũ niĩ ndambĩte gũka na gũkũ Nairobi rĩu tũgũrĩmĩ nĩ thukuru yahingĩtwo rĩu niĩ thukuru ĩkĩhingũrwo ndiacokire Nairobi wokĩte gwĩka atĩa ta ũrĩa mũndũ agĩthiaga holiday ũgathiĩ kũhurũka na mũthee wakwa tondũ agĩtũrutaga mabuti na gũkũ kaĩ Nairobi kwĩ mĩgũnda ya kũrĩmia mabuti ti mabuti macio ma kũrĩma gĩcagi nĩ kwarĩmagio no nĩ acokire agĩũka na gũkũ Nairobi akĩona kawĩra na gũkũ rĩu ũgĩũka gũkũ Nairobi wokĩte kwĩ mũthee na gũkũ rĩu ndokire kwĩ mũthee arabu rĩu akĩndwara kothi na gũthondeka ambire kũndwara kothi na gwĩkĩra tint icio cia buraki rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ warega gũcoka thukuru rĩu nĩ ndarega gũcoka thukuru agĩgũtwara akĩnjĩra nĩ ũthire rĩu kothi tondũ ndingĩgũteithia ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo nĩ warega thukuru na nĩ arĩhĩte school fees yothe ya mwaka ũcio ngĩkĩremwo ngiuga reke kĩambe nemwe nĩkĩo ngeranie na wĩra nĩ ũndũ mũtũrĩre nĩ ũrandeng'eria mũno mũtũrĩre wa gũteng'eragia na kĩna nĩ ũrakĩrĩhĩrwo thukuru kũrĩa gũtiakĩrwo kwarĩ boarding na nĩ mũndũ nĩ arumagio thukuru ũkũrumio nĩ mwana icio ingĩ iria cia 4 na 3 nĩ ciatũhũra cia form 4 na 3 na kũnyitwo kĩa hinya no niĩ ndaimĩte nginyĩte hau andũ nĩ manyitagwo kĩa hinya hena mũrata wakwa twathomana nake na nĩ anyitirwo kĩa hinya agĩcenjio thukuru anyitirwo wĩroreire aca nĩ kũnjĩra njĩrire na agĩcenjio thukuru nĩ ũndũ wa kũnyitwo gwakĩmenyekanĩte nginya thukuru ũguo rĩu ũkĩona ndũkũmĩrĩria maũndũ macio na ndingĩhota kwĩmĩrĩria ngĩtigana na mathomo macio rĩu ũgĩtwarwo kothi ya gwĩkĩra tint no rĩu ndianyingĩrire na makanikani nĩ rĩu watwarwo ndatwarĩtwo brother yakwa rĩ nĩ wa gũcinĩrĩra aniko ciakwa ciothe nĩ cia gũcinĩrĩra cinaga ngari gũcinĩrĩra ngari rĩu rĩ kothi ĩyo ndianyingĩrire niĩ ndathire mũthee akĩnjĩra tondũ nĩ acinagĩra na kũna igĩte ka workshop rĩ agũcinĩra ka welding rĩ nĩho ndamwĩrire ngiuga akĩnjĩra tũthiĩ tũikare nake ndahota kũmenyera wĩra wake rĩu tiho ndakĩmenyeire no hau thutha rĩ he andũ tũhĩtũkire rĩsta date rĩ hena kaũndũ ndanjirie no ti kega karĩkũ kanjokirie thutha mũno nginya thaa ici no rĩu rĩ kuma ndahikania getagwo masturbation wĩiti ndeiti nĩ ndathũkirie maĩ maingĩ mũno mangĩaihũrire nginya gĩkombe nĩ maihũrĩte nginya tondũ maitĩkire maingĩ mũno ngĩrigwo nĩ indo icio mahana matumbĩ ti matumbĩ maĩ ndabĩra mĩtĩ rĩ maĩ magĩitĩka maĩ maitĩka maumĩte kũ ciĩga nĩ cia ciari nĩ ndiamenya nĩkĩ ũkĩmaka o rĩmwe ngĩoka ndaigĩte rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ waruĩte kana warĩ ndiaruĩte ndarĩ o primary au na arabu rĩu wambĩrĩria rĩu ndambĩrĩria hau ndiahotire gũtiga ndacokire gũtiga thutha-inĩ rĩu ũgũkorwo wĩ mtindo rĩu ndahikia mũtumia wa mbere nĩguo ndatige John tugire tũrathiĩ kahora wambĩrĩria mũthenya ũcio rĩ
na wakiona maĩ macio rĩ kaundu kau nĩ gagwĩcokera tondũ o mũthenya ũyũ ũngĩ kana atĩ tondũ tondũ nona kaundu kageni rĩu nĩwamenya ũcio ũndũ ũcio nĩwamakirie wagĩkũmakia na kĩ amakirie mũno tondũ ndaigĩte nginya thiũrũra yani ndonaga thiĩ gĩthirũra ndarata ndakinyĩte atĩire mũthenya ũcio atĩ waigua atĩ nĩ mũthenya ũcio nĩndamakĩte tondũ twaiguire thiũrũra cio rĩngĩ ndageragia tũirĩtu no tũkarega gũthiĩ nyũmba gwakwa aya hĩndĩ ĩyo wĩ iti twaregaga nĩkĩ ingĩkwĩra nĩkĩ tondũ ndageragia ngwĩciria nĩ kwĩyari itaĩ kwĩyari mũno hĩndĩ ĩyo ndarĩ thoni rĩu rĩ wageragia tũirĩtu twa 8 kana tũrĩkũ tũrĩa twathoma natuo nginya na tu akĩrĩ twana mũno we nawe tũrĩa twathoma natuo nĩtuo ndageragia no nĩwakoraga nginya mũirĩtu mũnene nĩ ĩrathiĩ mũgakoma nake no rĩu we ndĩrakinya organs ĩtagwo atĩa rĩu rĩ ĩtagwo orgasm we ũgathiĩ harĩa ũrĩa ũkĩhĩ ndĩrakinya mũico kĩhĩ nĩ kũrĩa irĩtu metĩkagĩra nĩma twagĩthiaga kũrĩa twathiaga gũthaka tondũ nĩ kwarĩ gĩthaka rĩ nĩ twathiaga tũkageria kaũndũ ta tũu we nĩwageretie ĩni tau mũirĩtu ũmwe wakora tũrĩihĩte igĩrĩ agatwĩra atĩ akaruta nguo agatwĩra tũingĩre kũrĩa rĩu agũkoma thĩ kana gũgũthiĩ atĩa mũirĩtu agũkoma thĩ agatwĩra tũgerie mũirĩtu mũgima biũ no nĩ ũraingĩra no ũraigua rĩu harĩa mwĩrĩ ũcio wake nĩ mũnene rĩu ndwanyita kĩga gĩaku rĩu ndũngĩhota kũrĩkia ũhoro ũcio rĩu ũcio rĩu warĩ thĩna rĩu rĩ gwakinyĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra rĩu waremwo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo weka ũguo nĩguo gũcoka wambĩrĩrie masturbation kana already nĩ wambĩrĩirie aca niĩ ndakorire brother yakwa agĩka nĩ ngĩciria atĩ ngĩthiĩ kũgeria ngĩthũkia maũndũ rĩu rĩ wambĩrĩria hau rĩ ũgũcoka gũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ndathire naguo na mbere nginya ona ndagimara na wagimara ndũkũrwara nĩ ũndũ wa maũndũ macio aca ndagimara rĩ nĩgũkora nginya ndũtarĩ ũrohorwo ndigi icio rĩ bado no ũraka ũguo tondũ ũrakora kĩga no kĩrokĩra ũgeka ũguo ĩni we maeni gĩgĩturaga ũguo tondũ rĩu nĩ ũrerirĩria no ndũngĩkĩhota ũgakora nĩ ciĩga ciaku nĩ irũgamire ũrakĩmenyerete ũragĩkaga ũguo mũthenya wekaga ũguo o mũthenya o mũthenya ĩni tondũ nĩ kwamenyera na kaĩ mũndũ ũrĩa ũrakũrora ka atarakũria ndangĩmenya nĩ kau nĩ kaũndũ ga hitho rĩu ndũngĩenda mũndũ rĩu mũndũ ekũrĩa gathingira hatirĩ hitho ũkoragwo nacio thingira nĩ ũkwĩhitha ũkorwo wĩ ika kana kahũa-inĩ wĩthiĩ wĩhithe wĩ ika na kũu kahũa-inĩ kũhota gũthiĩ nĩ mĩtĩ we nĩ ũrahenia aca nĩ ndekaga ũguo ũgakora kwanja hĩndĩ ĩyo kĩga rĩ gĩakorwo gĩ kĩhiũ tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru na nĩ gũthondekwo ũrathondekwo ũgakora kĩarũgama wabĩra ũguo rĩ ti atĩ nĩ gũthitha nĩ kũinainia ũgakora maĩ maminjũka nginya kũrĩa mabati igũrũ nginya mabati igũrũ na rĩu rĩ ũrĩa ũgũka gũthambia tondũ ndakuona maũndũ macio nĩakuona arabu ũkũmwĩra atĩa ũrĩa ũgũthambia aca nĩ ndehuraga ũkũhura nginya mabati ti mabati nĩ makotoni maminjũka rĩu ndakuona makotoni-inĩ tondũ karumu gakĩimbu nĩ karĩa wagitaga na makotoni ũguo na magathĩti ũguo kĩndũ ta kĩu ũgĩthiĩ na mbere na mũtugo ũcio no Ngai nĩ acokire akĩndeithia ngĩtiga watigire rĩ ndoka na gũkũ no ndokire na gũkũ 280 noka na gũkũ rĩ ngĩruta kothi 280 ĩgĩrĩka 209 rĩu tiguo ndakwĩraga ũngĩbundithio kothi nĩguo ndaiyĩte thimũ ya mũndũ akĩndoga ngĩthiĩ thimũ thare ndenda tũthiĩ ũkahora rĩu rĩ wanjĩra ũkũhikanĩria ha niĩ ndahikanĩrie 2014 rĩu ũgĩthiĩ Mathare ndwahikanĩtie ndahikanĩtie rĩu rĩ nĩ woka na gũkũ na nĩ waruta kothi icio weruta
thimu ũkũiyĩra ha thimũ twacinagĩra hau ha mũthee welding o hau nja rĩu tũgĩcinĩrĩra rĩ mũndũ ndakĩgũithirie thimũ kwarĩ tene 2009 rĩu kathimũ karĩa karĩ ho nĩ kabambe mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ o mũndũ wa kawaida o mũndũ wa kawaida mũgĩkũyũ aca arĩ kĩrĩa arĩ mũnjaruo no nĩ nginya kĩmbaruya nĩ arĩa makoragwo mũhaka-inĩ wa mbaruya na kĩrĩa na njaruo mũkĩiya thimũ yake rĩu kĩndaga mũndũ ũcio ndakenda gũcokia akamũthũkia na we nĩ waiguire ũguo we nĩ waiguire nĩguo uga naigire ũguo na rĩu rĩ waregire gũcokia thimũ nĩkĩ handũ ho kĩrogo ndagĩkoretwo ndendia ngiri na ngarĩa na ndũngĩakĩmwĩria nĩ ndĩraire thimũ na ndĩrendirie rĩu ndiendaga gũtwarwo borithi ndetigaga gũtwarwo borithi akũrogire ũgĩka atĩa rĩu akũroga nĩkĩ wekire andaga niĩ kwanja mbira kwendaga ndambira kũroga gũkũ ũguo njege kerĩ ndatwaraga harĩa mataneti hau St Francis na nĩkĩ njege gekire gũkaimba gũkũ ũguo guothe nginya gũkũ mahira aina kĩronda kĩnene mũno garabu athiaga kũrutwo maĩ mũthenya sister ciakwa nĩcio ciandwara garabu ithondekwo kahora kahora mahira makĩrutwo nginya ngĩhana no ndahana mandandigithĩirie rĩu nĩguo acokire akĩndũma Mathare ngĩragwo gĩthiĩ Mathare nĩkĩ wekire nĩ kũgũrũka nĩ kũgũrũka wamenyire atĩ nĩ wagũrũka kana wambirie kũbehave atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũruta nginya cati ĩyo thiĩ ũtarĩ cati barabara warutire cati nĩ tũmaũndũ tũingĩ ndĩra nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ nginya ngũkũ ndakĩoete ngũkũ cia mũndũ nĩ mũthenya ũgatwara kũ ngũkũ akandema mũndũ ũcio mũtumia ũcio wangorire andemete haha guoko na ndirĩ kĩrema gĩtirĩ gĩathira o wathire ũkĩoya ngũkũ ciake na gũkũ ĩndora nĩ andemangĩte gũkũ arĩa ngũkũ njora na akĩnyina guoko na icembe nĩ ngũkũ wathire ũkĩiya wainĩirwo haha kana ngũkũ nĩkĩ wekire ũgĩthiĩ ũgĩciya ngũkũ nĩ ndathiaga ndũramenya nĩ atĩ ũreka tondũ kĩonga nĩ gĩthũku guo ndathiaga gũcioya akĩagĩcia nĩ kũiya ndĩraiya we ngũkũ wendaga wacioyaga ciake nditakĩmenya itarakĩmenya hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe no oigire ũcio huyo si mwizi huyo ni kichwa imeruka kĩhonokia na hĩndĩ rĩu mũtumia ũcio nĩ agũtemangire no ndagĩkoretwo njũraga nĩ athemete mũtwe nĩ ingĩakuire no andemangĩte moko na akĩnyina guka agĩkuna ũguo kũinĩkĩire ndathondekeirwo kũrĩa rĩrĩ wĩtagwo atĩa kũrĩa Mathare bado no mathondekanaga na ngĩhũrwo mbica kũrĩa kamĩtĩ onakuo no mathondekaga rĩu guoko gũthondekwo nginya kĩhana wonwo nĩ wagũrũka rĩ nĩ andũ makũnyitire magĩgũtwara Mathare arabu rĩu ndatwarwo rĩ ndagĩtwarirwo na ngĩikwo kũrĩa ndambire kũinya kuo rĩ nĩ wambe mũndũ cindano wambe horere tondũ nĩ warĩ mũru kaheo bed rest mũndũ akomata thikũ ithatũ ũtakũrĩa gacoka rĩu agaikia hamwe na acio angĩ na irio nĩ nyingĩ irio nĩ mũrarĩa kwĩna cũrũ kĩroko gĩtheri nĩ mũrareherwo thaa 4 ranji nĩ mũkũrĩa ngima na hwaĩ-inĩ gĩthaa thaa 10 yani mũreheirwo mbeca nyingĩ nĩ ũkũrĩa wega kũrĩa arabu rĩu ndainina wiki 3 no kũrĩa ti kwega tondũ nĩ ũgũtecwo nĩ agũrũki acio angĩ gũtecwo atĩa kũhũrwo rĩu nĩ wahũrirwo na kwĩrwo nginya ndĩogaga kakumuthwo kũu na makania ũguo gĩthemba ta kĩu kĩhũrwo gũtarĩ guo kahũrwo na baibũ cia maĩ cina maĩ gĩthemba ta kĩu arabu na okorwo nĩ ũramagia hena rumu cihingagĩrwo okorwo wĩna ngoma nyingĩ ũkahingĩrwo rumu ĩyo rĩmwe nĩ kũrĩa mũndũ athiaga na ũgũrũki mũingĩ ũkagũthamĩra ngatauma rumu icio mahingagĩrwo rĩ rumu icio mahingagĩrwo ũkoraga mĩrango nginya mahũrĩte mateke kenda gũbunjũkana tondũ arenda mambĩrĩria kũgia andũ rĩu we nĩ wahũrirwo na nĩkĩ kĩngĩ gwathire na mbere kũu nĩ gĩkwĩra tondũ ona gũkũ ũguo ha ndatihĩtia na ndatihĩirie hena karema karaga
Okay. Rĩu twambicana nao makĩenda kũnyita kĩa hinya. Atĩ makĩenda gũkũnyita kĩa hinya? Na wanga nĩ matabaria tarĩ marĩkia. No ngwĩciria nĩ ta andũ ta atano manyitĩte hĩndĩ manyitire. Magĩkũnyita kĩa hinya? Kai. Rĩu magĩkomana? Ndacokire irio ciarehwo-rĩ. Tondũ nĩrĩa nginya nĩ gũkuruma ndakuruma nĩ ũrĩa ndakĩrĩ narua. Makomire nawe? Andũ ta igana? 5. Kai. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndũremenya? Rĩu ndĩremenya na rĩu kĩongo nĩ kĩrehire thĩna. Na ndagĩthondekirwo na ngĩhona na ngimakua. Okay. Na mũtumia ndandigire o hĩndĩ ĩyo. Nĩkwo ndaikarire. Hĩndĩ rĩu arĩ na mũtumia? Nĩokaga kũnjerera. Rita rĩa kerĩ nĩkwo ndarĩ na mũtumia. O rita rĩu rĩa mbere ndwarĩ na mũtumia? Ona ti rita rĩa mbere ndarĩpirwo ndigwĩciria nĩ rĩa mbere. Nĩ rĩa kerĩ. O nĩ rĩa kerĩ. Rĩu rita rĩa mbere wauma-rĩ ũgĩcoka wĩ sawa? Ngĩcoka ndĩ sawa. Arabu mũndũ ũrĩa wakorogete nĩmwacokire kuonana? Ona rĩu no tuonanaga ona rĩu. Agĩkwĩra atĩa? Nĩ tũcemanagia okorwo tuona kũndũ wĩra kũndũ kũmwe twĩ barũa-rĩ. Tondũ nake no agĩbarũa? Na rĩu wauma hĩndĩ ĩyo Mathare-rĩ, woka mwacemania nĩakwĩrire nĩwe ũkũrogete? Ũrĩkũ ũcio nĩaigire ona agĩũkĩte kwĩakĩra mũthenya na akiuga nĩahera. Na akĩrĩhwo. Akĩrĩhwo? Ona oiga nĩ after nyumĩte kũrĩa. Rĩu woka nĩguo wacokire ũgĩũka ũkĩhikania kana gwathire atĩa? Ndambire gũikaranga. Kwarĩ 2009. Ngĩikara Third-10. Na Third-10 kana ndarĩkia thukuru nĩguo ingĩaumire. Third-11, 12, 13, 14 nĩguo ndaikanire. Okay. Mũtumia mũkuonanĩra kũ? Mũtumia akĩgĩa kana. Muonanĩre? Akĩrĩ Nyaga no okĩte gũcerera. Ona rĩu kũmũthĩ akomborete nyũmba. Na wĩigĩte wĩra hau nja. Rĩu kũrĩa-rĩ, kũu akomborete mũthee-rĩ, nĩ kwarĩ na cousin ya mũirĩtu ũcio wokĩte. Rĩu wahostete cousin ĩyo yake. Mũirĩtu ũcio rĩu ndahikirie. Rĩu ũkĩona kairĩtu gathaka ũkiugaga ndigũtiga? Rĩu wakerire atĩa hihi? Na wakĩnjĩra warĩ cai? Ndarĩ cai. No nĩndagatũmagĩra mbeca. Hena mũndũ wanjoete akamba akanjĩra tũthiĩ Gĩthii wĩra. Arĩ Mũgĩthii. Tũgĩthiĩ wiki igĩrĩ squad. Nĩ gate ndatura. Ngĩtura gate. Ũgĩthũkũma? Ndarĩkia gũtura gate nĩguo ndacokire naka. Wathũkũmire mbia cigana? Gate na ndirica igĩrĩ. Wathũkũmire ta mbia cigana? Ũcio arĩ mũtĩnya tondũ nĩ ta iria agũraga peke yake. Rĩa mũico nĩaheire ngiri. Ona iria ndathũkũmĩte na ũcio ndarĩaga nakũu tondũ rĩmwe ndatũmaga ngaria kũmwĩtia icio irio akarega. Nĩagũrĩte gathitobu na yani rĩu yarĩ workshop no we ndaraikara hau. Aigĩte workshop hau akagayania yarĩ room horo nene. Na rĩu-rĩ? Rĩu niĩ ndakomaga hau thĩinĩ yarĩ nginya na matiresi. Rĩu ũgĩcoka na gũkũ? Indo cia kũruga igaite hau. Rĩu ũgĩcoka na gũkũ nĩho wonire mũirĩtu? Rĩu wamũtũmagĩra mbeca irĩkũ tondũ wanjĩra nĩ wamũtũmagĩra mbeca? Ndiakĩheaga kanyamũ kanini. Ningĩ maripea nĩmokaga. Nduthi cigoka ngacina. Indo ta cia ngari ĩgoka ngacina. Ũguo rĩu wakahenirie na mbeca? Ndakaheaga kanyamũ gĩkĩraga oke. No ndamba ndamũtũmĩra rĩa mbere-rĩ, ndambire gũthiĩ kwa mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũngĩ monanĩte ngano kũu Naikuru nĩ mwena ũrĩkũ. Rĩu hau naho nahandurĩte mũno. Tondũ athire gwĩka atĩa? Ndagĩthire kwa mũndũ ũngĩ handũ mũtumia oke gwakwa no wanjĩraga na kabata angĩ akĩnjĩirie tondũ nĩatũmire njigue ũru. Rĩu-rĩ wamũtũmire bĩa oke gwaku agĩthiĩ kwa mũndũ ũngĩ? Arabu rĩu gaũndũ kau gakĩndura mũno. Nĩagĩcokire akĩritaha. Yani tũgĩthiĩ na mbere o wega na mũtũrĩre. Tũtiarũaga. Ndirĩ mbara. Wĩ mũhoreri? Ndĩ mũhoreri. Rĩu-rĩ nĩagĩkinyire hĩndĩ ya kũheo mwana agĩthiĩ thibitarĩ. Nĩkũhĩtia kũnene mũno kĩrĩa rĩatũmire hĩtie. Ndiathire kũmwona. Nĩkũgũrũka ndambĩtie kũgũrũka. Thibitarĩ ndiathire. Na ndikarĩ kwaga mbeca kana nĩkĩ. Ndahotire gũthiĩ.
ona mwana no sister ciakwa nĩ ciathire ona mwana atire ithe baba ithe okay no nĩ acokire tũgĩcoka tũgĩthiĩ nginya na mũthee na mũkũrũ tũkĩmwona tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre alafu rĩu rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩ nĩ ha wacokire gũcokera Mathare rĩngĩ rĩu ndiakĩambĩrĩirie kũnyua nyamũ icio rĩu nĩ ndũ wanyuaga iraiko njohi iraiko rĩu nĩ bangi gĩthũka mũthũka mũtwe tũkĩona nake ndianjĩtie kũnyua wanyuaga kĩ na kĩ anya bangi arĩa na hinya nganyua bangi na kĩrĩa na mĩra na njohi kawanyuaga mũno ndanyua mũno na rĩu wakora rĩngĩ ndũrĩ wĩra ndũnarĩa no nginya ũngĩgũrũka tondũ ndũrahota kwĩhũnia na bangi ta ici ciendaga mũndũ ũrĩte rĩu nĩkĩo gĩatũmaga thũke mũtwe rĩu cigĩgũthũkia rĩu nĩ wagũtwarire Mathare niĩ mũthee wandwarire mũthee ndandiganagĩria mũthee arĩ mwega onakorwo ndarĩ mbeca arĩ wakire atĩbarũa wathiĩ kuo rĩu ndathiĩ kuo akĩndeithia nginya ngĩhona akĩndĩhĩra mbeca ciothe nginya ngĩhona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wanyitirwo kĩhinya rita rĩu rĩa kerĩ rĩa kerĩ kĩngĩ nĩrĩo ndanyitirwo Kenya ndanine tarĩ ndereba wa ambulance ya kũrĩa thibitarĩ atĩ wekire ndonio tarĩ thibitarĩ yani ndagĩtarĩ wa kũrĩa thibitarĩ wa Mathare nĩwe weka atĩa ndonio tarĩ wanyita tondũ twaingĩra kuo rĩ thitima no kũhoria ciahoririo anyitĩirwo ho ngari-inĩ Ngai rĩa mbere kũnyita ndaingĩra kuo rĩu ningĩ kũrĩa no bado no gũkũnyita rĩngĩ bado ũkĩnyitwo rĩngĩ no ndacokire rĩu ngĩrikaba after gũkĩrĩa na kũhũna kũu ũguo nginya ngĩona wiki ithatũ ikiganĩthire ndarĩ sawa ngĩcoka mũciĩ kũruta wĩra ngĩthiĩ na mbere na wĩra biũ na mũtumia acokire kũra ndaima kũrĩa thibitarĩ mũndũ ndahona biũ ndathiaga magũrũ ngageria gũthiĩ nginya kangĩma magũrũ kwanyu ona kwĩ hĩndĩ itanathiĩ itanathiĩ kũrĩa thibitarĩ akoraga ndĩroya mĩtũngi ta ĩrĩ ũtukũ atĩroya mĩtũngi ta ĩrĩ kwĩ hĩndĩ ndanyitĩirwo marũrũ ikũ mĩtũngi ĩrĩ rĩrĩa karĩ thaa kenda cia ũtukũ mĩtũngi ĩrĩ ũtwarĩte kũ ndiawea nĩ atĩa ndĩreka ya maĩ tondũ rĩu nĩ ũcokereire nyamũ iria hĩndĩ ĩyo kĩrĩrĩa atĩ ndĩna mũtumia na rĩu ndambĩrĩrie nĩ kĩrĩ hĩndĩ ndacianjia woyaga mĩtũngi na hĩndĩ ĩyo ũraikara kũ ndaikaraga oko mũthee akomborete kiuguo tondũ rĩu wanyitwo marũrũ-irĩ ũraikara kũ rĩu ndiakĩgera gate nĩ yahingĩtwo rĩu niĩ ndagereire mabati igĩrĩ nĩguo waikaraga mwĩki ũkauma mwĩki ũkanyitĩrwo marũrũ-i na mĩtũngi ĩna maĩ nĩ mũndũ wa nduthi anjũrire no ĩ namba ya mũndũ o wothe ngĩmwĩra nĩ njũĩ ya mũthee akĩhũrĩra mũthee rĩu mũthee akĩĩra mũndũ ũcio wa nduthi amũrehe nĩ akũmũrĩha rĩu mĩtũngi ĩna maĩ kana nĩkĩ ĩnakĩo ĩna maĩ ndathiĩte tarĩ maĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo watwarirwo rĩu wacoka nĩguo mũtumia orire nĩkĩ gwathiĩ na mbere nĩguo mũtumia twathiĩ nake gĩcagire mũtumia after baadaye anjĩrire naiguire ũrĩa mathe makwaragia atĩ niĩ tondũ nĩndagũrũkire na mũtumia yani maragia ciugo njũru mũtumia no nginya abatare gũkoma na andũ aiga atĩ akĩra mũtumia atĩ nĩ akoma na andũ yani ambagia kwaria ciugo ta icio akiuga mũtumia nĩ arakoma na andũ nganĩmwana rĩu nginya mũtumia aigua rũgano ta rũu akĩũra ndendaga kũndiga rĩu nĩho arakarĩire akĩũra ndendaga kũndiga alafu ora aigua ng'ano ta icio akĩigua ti njega akĩndiga agĩthiĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndageria kũmũkinyĩra kĩragĩcoka biũ atĩ aigire nĩ wĩra ona na kũu Nyĩrĩ
hoteli rĩu nawe hĩndĩ ĩyo ũgũikara ũguo kana ũgũcoka gũthiĩ atĩa niĩ hĩndĩ ĩyo tũtiagĩthiĩte gĩcagi mũthee nĩ ahete matatũ na nawe matatũ niĩ ndahũthĩrire 150 ndarĩhire 150 nginya Mũrang'a ũgangĩ ngĩthimagwo tondũ ndarĩte mbeca tondũ naigua ndirahona biũ aima kũrĩa thibitarĩ ndũhonaga biũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũkahonere mbere rĩu ndatinda ngĩthiũrũrũka ũtukũ nginya gũkiuraga ngiuragĩrwo no macio mothe no ndatoborire na rĩa mũico ngĩhona biũ na ngĩcokereria wĩra ũgĩcoka Nairobi ndacoka Nairobi ngĩikara 2016 17 18 nĩguo ndahikanirie ũkĩhikania rĩngĩ January ngĩtindĩkanga ake mũtheru thĩna mũrimũ ũkĩambia kũmũgia mũno agĩkua pole rĩu ũrĩa ũrakũnyitagĩrĩra nĩ akĩndigĩire tũmacini twa gũcina na kĩrainda rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩte rirĩkanĩte na mũtũrĩre nao nĩ ũnditũhĩire mũno makĩria ndũgũcoka no nĩ ndacokire ngĩhikania o hĩndĩ kwĩra hĩndĩ ĩyo ndahikirie wa kerĩ 2019 ũrĩa ngĩarega gũcoka rĩu ndahikania 2019 no ti mũgĩkũ nĩ mũmbaruya ngĩmũhikia tũgĩikara ngĩmũria karĩke tarage mwana kanjana tũrĩgĩa no tene tũreke tambe twĩbanga niĩ ngamwĩra gũtirĩ gwĩbanga tũgwĩbanga twambĩrĩrie gwĩbanga tene twambĩrĩrie kũgĩa mwana kĩrega narĩ na kana kamwe no nĩ agire gũciara kangĩ tũgĩikara wa kerĩ wa gatatũ wa kana ngĩana nĩ ũrimũ ngĩmera rĩu kĩambe ũthiĩ acio na tikara ndaharĩte no kũmĩra thiĩ tondũ rĩu nĩ wega kũgĩa mwana umia mĩaka igana 2019 21 32 33 nĩguo ndahikanirie rĩngĩ ndarĩ na kangĩ kamũmbaruya aya nawe karĩ tũmĩmbaruya ũrĩa arĩ kega gũra kagĩ ndĩkendete ũrĩ onako kau aca nĩ karambire gũthiĩ nĩ ndakeria kambe gũthiĩ tiko kandigire nĩ thĩna nĩ ndakeria kambe gũthiĩ tondũ rĩu ndikĩrĩte indo nginya hakuhĩ nginya macini nĩtie cuma ĩmwe nyũmba ndĩte ciothe kwĩndũkia nginya Mũrang'a ĩgũthĩra na ũraciria nĩkĩ gũtungu nginya gũkĩra guo ĩigana kaĩ niĩ ndĩ mũtungu kĩrĩ mũtungu ũrakĩrĩ nginya nĩndacomorete na gũkĩra aya niĩ ndĩ na nda ĩni kĩrĩa no ti nene mũno no nĩ ndakwĩra rĩakwa ngakinya gũkũ arĩ no makwĩre rũgano marĩa manjũĩ rĩu nĩkĩ kĩrathire na mbere rĩu nyingĩ nĩkĩ kĩũru rĩu nĩ to kĩrĩa no kũhara na rĩu indo cirathire kũ indo cirĩ oho macini kĩrĩa nacio cuma icio ciothe ũcirathire kũ gũthima gwa cikirabu nĩkĩ nĩgetha nyone gĩa kũrĩa ko tararuta wĩra ndũranjĩra wĩna macini cia wĩra ũkaga nĩ kwaga wagĩte ũrathirũrũka guothe ũkaũragia kũrĩa kũrakuo manyũmba-inĩ makoroba-inĩ makarega kũhe wĩra no rĩu ngũria atĩrĩrĩ John akorwo kũruta wĩra wĩ mũrĩu rĩ no gũkũhe wĩra ndingĩthiĩ ndĩ mũrĩu thaa icio thiaga rĩrĩ hwaĩ-inĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ nĩguo thiaga rĩngĩ ũgakunda kanini no rĩu nĩ ndigĩte ndũtigĩte tondũ nĩndĩrenda gũcokia mũtumia ũcio nĩ tũkwarĩtie nake ndamwĩra nĩndoka gũkũ gwaku atĩ wanjĩra kau nĩ kega wanjĩra nĩ kega nĩkĩ nĩ mwega nĩ mũhoreri ndiona maũndũ maingĩ na nĩ mũraihu no tani agakũngĩra hanini ti mwega mũno kũmwenderia kũraiha aca nĩ ngoro njega nĩ mũthaka kũnyonia gabica gakũonia rĩu rĩ we wĩna ũndũ ũmwe ũreka ũtarĩ mwega ũrĩkũ tondũ rĩu ona gwathiĩte maũndũ macio mothe rĩ no ũranyua njohi aca nĩ ngeretie gũtiga rĩu nĩ ũgeretie gũtiga kũgeria no ndũtigĩte nditigĩte no nĩ addiction ikorwo na ndĩkoragwo ĩhũthũ I know nĩ maroho magũikĩrio nũ wagũikĩirie ndingĩmenya na kũgũita nĩkorwo na rogi ingĩ mũno na nĩkĩo itendaga gũthiĩ na kũu kwanyu niĩ ndinĩkaga ũguo nyinĩkaga December to December wonaga tarĩ gũikĩrio
eni kwendu meiru muno naka na riu nginya gicagi-inĩ gũkoragwo na majini maingĩ mũno ũkoraga andũ ũtukũ no mahiga nyuguto kũrĩa nyũmba kũraikia kana ndĩrona mũndũ gĩcagi nyamũ icio nĩciatũgiĩte kahinda karaihu nĩkĩo itendanaka kwanyu gĩcagi kũndũ kũhoreru nani area ya kwanyu kana area ya gwitũ guothe ona kangĩma yothe na kũu Mũrang'a nĩgũkoragwo na andũ acio mũno matarĩ ega cia gũthũkĩria andũ mĩtũrĩre rĩu wonaga tarĩ gũthũkia wathũkirio tarĩ gũthũkia tondũ rĩu no igua rĩu ona ageria kũigaga biacara nĩkakũrema ndageretie kũigaga biacara ga kwendia macindi aini mageria kũina aini maina gathingaga macindi kũrĩa Mũthurwa gathinga mendia ndaingĩrĩte gatukana gakĩrema na ya gũcinĩrĩra bado ĩkĩrema nĩ ya gũcinĩrĩra kĩrema nĩndahinganirie wĩra rĩu njĩtaga tũsquad ndirĩ wĩra ndĩnaguo thaa ici rĩu ta thaa ici nonga ndaheire andũ maĩ thibarũa ta icio gũthomithia andũ ndathomithia andũ rĩu gũikara hena mũndũ ũkoragwo na hau ũkoragwo na indo cia gũkomborithia mahurubarũ na mĩgogoteni rĩu nĩatũitagĩra tũsquad twa gũthomithia andũ kana ngaikara hau ngeterera wĩra ũke rĩu wona tũsquad tu hau nĩho rĩu ũhotaga kuona gĩa kũrĩa rĩu twaragia nao matirĩ na thĩna andũ aitũ me sawa onao no igo matiĩhotete matirĩ kĩndũ rĩu matingĩndeithia onakĩ tondũ onao rĩ mena nginya ciana na niĩ maraiga ndirĩ ciana rĩu matingĩkũhe onakĩ matingĩkũhe nginya nĩgwakwĩra no anyuire njohi mũno ũyũ ũngĩkũhe mbeca ndingĩkũhe mbeca tondũ ũgũthiĩ kũnyua nyamũ icio nĩ igũcokia mathare kana kũnyua njohi ĩteyo mbeca ciaku nĩ kwananga no ici tũwe nĩ tũrarera nginya ciana ndũrĩ rĩu itindĩke rĩu nĩguo meraga mũndũ kana makwĩra ũcoke gĩcagi ũkarĩme nakuo matirĩ tha na mũndũ mũtũrĩre ũnginyĩtie rĩu wĩrĩ warora ũguo ũrona tarĩ atĩa wega niĩ ingĩhoya andũ aya ndi mwega manjĩtĩre mawĩra ma gũcina taũni nĩ monjoĩ mũno nĩmothomeire kahinda karaihu mĩaka yothe no rĩu rĩ wakĩheo wĩra wa gũcina ũcoke ũthiĩ ũnyue njohi rĩ ndingĩnyua ona ndĩ wĩra-inĩ nĩ kĩrĩa makastoma nĩ moendia nyua ndĩ wĩra ndanyua ndaimĩra wĩra no rĩu rĩ ũkĩagĩrĩrwo gũtigana na njohi ĩyo biũ nĩngũtigana nayo biũ tondũ niĩ koni nĩ ndorio rĩ tondũ rũgwo nĩ addiction wĩnayo ona hena mwanake ũngĩ wetagwo wa gĩthomo Matthew wa gĩthomo kahana Martin wa Janet ndaigaga nĩ brother yake gwĩcia twĩ ndũgũ mũno na twacinana nake nginya gwĩbundithia hamwe nake ndĩrerirĩria na nĩ kũha kĩremba aya enda kũha kĩremba kana kagĩa bia njĩtie thaa ici tũkuohe ndonga sande ũnjĩte kanitha yanyu njĩke nyambe hoerwo ũkwenda nguohere haha mambe mathire aca kanitha rĩu rĩ hena ũndũ ndanyita na gona no wĩtĩkanie na niĩ rĩ hena ũndũ he mũrimũ twagĩrĩirwo kwamba kũhonia ũcio wa meciria kawĩna mũrimũ wa meciria na nĩ ũrĩkũ wa meciria nguka imini tondũ no igua nĩndona kiriniki mathiaga kũrĩa makandĩkĩra mũndũ ũcoke ningĩ ndathire nginya cikenagia nĩ ũthiaga kiriniki no nĩ thĩrwa njĩra werirwo nĩ wahonire biũ manjĩrire ndahonire no kiriniki wagĩrĩrwo gathiĩ magũceka ndwakorwo nĩ ũratũmĩra indo icio na nĩ magũkania rĩu we ũgĩtũmagĩra wathiĩ matimenyaga nĩ ũrahũthĩra aca nĩ ndũngĩthiĩ ũgĩtũmagĩra nĩ ũthiĩre ũtatũmĩra ũmere no nginya ũthimwo ũthiĩ ũmaheni wathimwo gĩthimwo monekana waikarire kũu ihinda rĩigana atĩa kũrĩa wiki ithatũ tu wiki ithatũ cia mbere wiki ithatũ na cia kerĩ wiki ithatũ ici cia njohi waikarire wiki ithatũ na icio ciakoragwo cia na rĩu uma kuo rĩ nĩkĩ gĩatũmire ũcokerere njohi
riu no era stress agikora riu wira ndroneka na hena ũngĩ tũriganĩtie nake nĩ njaruo na ndagaga wĩra ũkarigwo niĩ ndĩraganĩke na rĩrĩa mũthenya bado arĩ ho ndagaga wĩra na akorwo na wĩra tu nĩwe wonaga tarĩ kĩ ĩna tarĩ kũragwo we rĩu rĩ mũrimũ ũrĩa tũramba tũbatare tũhonie rĩ nĩ mũrimũ wa njohi tondũ nona thaa ici John ona ũngĩtĩrwo nĩ wĩra ona ingĩkũhe wĩra gũkũ ngũrĩhe ciringi 200 ũcoke ũthiĩ njohi-inĩ cia gũteithia na kĩ gũtirĩ ũndũ cingĩgũteithia kau nĩ gũte gũtigũte tondũ korwo nĩ niĩ ndorio rĩ tondũ uga nĩ addiction nĩ addiction no anyita na addiction nĩ njũru korwo nĩ ndorio tũngĩamba tũmenye ũrĩa ũkwamba gũthiĩ handũ na akorwo nĩ rehab nyambe wĩikare ta mĩeri 2 kana mĩeri 3 hau tigarĩ wĩikare kũu na ndigũkora mũtumia athiĩte ũrĩa ndĩrenda gũcokia tondũ no hĩndĩ twatiganire rĩu ngũria atĩrĩrĩ ona waikara gũkũ no nyue njohi athiĩ rĩ ũkwenda gũikara gũkũ nyue njohi athiĩ kana ũkwenda gũthiĩ kũrĩa ũhone ũke ũcokie bamĩrĩ yaku ngwenda gũthiĩ kũrĩa nyambe hana rĩu we warĩrĩra mũtumia rĩ na nĩrauga already mũtirĩ nake thaa ici rĩ mũtirĩ nake thaa ici wambe ũthiĩ ũhone wambe ũthiĩ ũndũ ũcio gũthire nĩma ĩtiguo wambe ũthiĩ ũndũ ũcio gũthire wahona wega rĩ rĩu kĩũndũ kĩu gĩa gũthira ũke rĩu twethe wĩra haha na nĩ njũĩ andũ aya no magatũhe wĩra nĩma na nona hĩndĩ ĩyo ona ũkona andũ rĩu magĩkũrehera wĩra tondũ rĩu thaa icio ona ũhana ũguo rĩ niĩ ona nĩ ndingĩkũhe wĩra tondũ mũndũ ũcio ti biũ gũkũhe wĩra twambie kũgiana na menya akorwo nĩ addiction mũndũ arĩhagwo na warĩhwo deposit ya wĩra wambaga gũthiĩ kĩ njohi-inĩ ona no korwo ũkore nĩkĩo andũ marakũima wĩra tondũ no korwo nawe ũheagwo mbia ũkamba gũthiĩ njohi-inĩ aca wĩra niĩ ndarutaga ndambaga kũgũra indo matiri no rĩu rĩ andũ maragĩta ũgetigia rĩu kĩndũ kĩnini ũgatigia ta 5 no rĩu wanyua nĩ ũkũhota kũruta wĩra ndũkũhota ndona rĩu hena thĩna hena thĩna ũguo niĩ rĩu kona njũrio rĩ niĩ no ũnjĩtĩkĩrie tu njarie na mafansi maya maitũ na followers aya aitũ aya matũroraga mũndũ wa wendi mwega tondũ John nĩ arenda gũcenjia no nĩ araremwo nĩ arenda wĩra no rĩu wĩra twamũhe rĩ nĩ ũrona tarĩ solution thaa ici that is not a solution reke twambe tũdili na mũrimũ ũcio wa njohi tũmenye ũrĩa kwamba gũthiĩ rehab no igwa thaa ici ndĩmũhingĩre nginya nyũmba wĩmũhingĩre nginya nyũmba rĩu ũraikara kũ nĩndĩrabatara nginya teithio kuona ũraikara kũ ndehetwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgũtoro aigua indo ciakwa nĩndendirie indo rĩu ndaheire sister yakwa akĩnjigĩra macini na ngiri no ndona kawĩra nĩthiaga mũndũ akagũra cuma ngathondekera gwake no ndona mbeca nĩngũcokia nginya workshop niĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ wambe ũthiĩ wambe wĩikare handũ mĩeri ĩno kana mĩeri ĩno ũke wĩ chonjo biũ ĩtiguo nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo nĩngwĩtĩkĩra we nĩ wĩtĩkĩrĩte kana nĩ kũringĩrĩrio njĩtĩkĩrĩte ti kũringĩrĩrio nĩguo rĩrĩ nĩguo ũke okorwo nĩ kawĩra waruta wĩra rĩ kĩrĩa wathũkũma rĩu ona wacokia mũtumia rĩ ũkahota kũgũrĩra ciana kĩndũ ũkahota kũrĩha nyũmba ũkahota kũgũrĩra mũtumia irio ona no ũkore ti kũrogwo ũguo rauga kũrogwo no ũkorwo no kĩũndũ kĩu gĩa kũingĩrire nawe ũgĩtĩkĩra gĩkũingĩre nona maũndũ mamwe rĩ nĩ mũndũ ũtuaga matua na ngoro yake ta rĩu ũmenye ona tũngiuga tũthiĩ rehab ũkorwo ndũtuĩte matua na ngoro yaku no wĩra watũ nĩkĩo ndĩrakũria kana nĩ wĩtĩkĩrĩte ũtue matua ngũcenjia tue matua ma gũtiga njohi tacio ndaigua meoneraini matiratiga nĩtaitha kũmena rĩa ũtige matua ũtue matua ma gũtiga bangi tiga kũgweta mũndũ tiga kũgweta mũndũ njiguaga ta itha kũmena tondũ njiguaga atĩ makiga no atiga nĩ ũranyitirwo ngairanga namba kĩ na hĩndĩ ĩyo rehab no na addiction ĩyo addiction nĩ njũru mũno ta rĩu nawe ta rĩu menye ona rũcinĩ nĩ njiguire ũkĩnunga thigara na nĩ ũkũhenetie nĩ niĩ ngwĩrire we nĩ wanyua thigara rĩu ũngĩikara mũndũ aiguaga njiguaga mũng'aro tondũ nginya mbakĩ nĩ ndĩrona nĩ wĩkĩraga gũkũ ndekĩraga hĩndĩ ya tene aca nĩ ona no ndĩrakũrora mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa ona ũmũthĩ ndĩrakĩona nĩ ũgwĩkĩrĩte aria moconore ngoma ndũrĩ ũrahũthĩra indo icio
no menye wahenania nie ngurire wahenia tutigutwarana thabarĩ imwe no igua nĩ ndambia kwĩra andũ haha magũteithie nĩ mũndũ ũkũnjithĩtie kanini igua no niĩ ndingĩgũra tondũ rĩu no rĩu nĩ ũrakĩega nĩ ndĩrenda gũtiga rĩu rĩ nĩ ũtue matua ndĩrenda gũthiĩ rihabu na ndĩ indo ici ciothe niĩ rĩ reke ngwĩre kĩrĩa ona gĩtũmire ningwo nĩ tharĩ ngwĩre ta mũrata wakwa nona ona mũndũ ũngĩ o wothe haha rĩ tuge nĩ brother yaku hana ũguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũteithia mũndũ na niĩ nĩ ngwenda tu mwĩtĩkĩre tũteithie kanda ĩno ona akorwo tũtingĩhota kũmũteithia maũndũ maingĩ rĩ niĩ no nyende athiĩ rehab aikare gwa kahinda 3 weeks are not enough ona akorwo nĩ kahinda ka mĩeri 2 kana 3 na niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũyũ akiuma hau nĩ agakorwo sawa tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ supporters a Simon K marũgamaga na mawĩra maya ndeithĩrĩria itu haha tware kanda ĩno tondũ rĩu ona thaa ici twamĩhũthĩra tuge atĩ nĩ twamũcokeria wĩra wake wa gũcinagĩrĩra rĩ nĩ mũrona ta tũkũmũteithia kwaria ma ona thaa ici wamwĩtĩra wĩra rĩ addiction nĩ kĩndũ kĩũru mũno by the way tondũ wĩiguaga o kĩndũ kĩu gĩgwĩta ũnyitaga mbia ũng'arĩte by the way rĩu ũhoro wa masturbation nĩ watigire biũ acio ndatigire biũ wekire atĩa nĩguo ũtige ndonire ndũngĩhota gũtiga na ihenya rĩu kĩrĩa niĩ ndekaga rĩ okorwo nĩ ta mũbuto-inĩ wanyita kĩarũgama rĩ ndũgũtinda ũkĩingĩria ciara nakũu thĩinĩ ũkũinaineria hau igũrũ ũkĩroragĩra rĩngĩ nĩ pono ũrerorera ũguo kĩroragĩra pono kĩririkanaga ũrĩa kuonete na hau mũhiki na thutha aimbĩte kĩndũ ta kĩu rĩu wathiaga ũkĩroraga hiki rĩu no nginya maitho matirĩ mbathi ũkĩhĩtũka no nginya ũmone rĩu waririkana mbica ĩyo ũgathiĩ rĩu ũgatĩ ũkanyita rĩu kĩrĩa korwo nĩ thimũ te ka macindi ta macio hĩndĩ ĩyo ndendagia macindi gĩkĩra icio cia kĩrĩa cia waganu kambia kwĩrorera nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ wekire atĩa nĩguo ũhote gũtiga biũ rĩu ndiagĩthiĩ ndainainagia ũguo no rĩu ngĩcoka nĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ kanitha mũtumia ũrĩa ndarĩ nake rĩ ona ũcio wa kerĩ twathiaga na rĩu harĩa ndatigĩire kĩndũ ta D18 ũgĩthiĩ ũkĩhoerwo kana kĩ rĩu ngĩũka kũhikania 19 ndatigĩte ona mũtumia ũrĩa twarĩ nake na akuire we John ndũkahenie we okorwo nĩ wĩkaga ũndũ ndikwĩrire niĩ tũtikahenanie na twatindaga nake ndiroria mũtumia ndĩrenda we ũnjĩre nĩ watigire ũndũ ũcio biũ okorwo ndũtigĩte ũnjĩre menye ũrĩa ngwĩka gũteithie ndatigire biũ wĩna ma ndatigire ndatigire nĩ watigire rĩu nĩ ũthiaga kanitha tondũ nĩ wanjĩra nĩ wathiaga kanitha ndirigĩte no kwĩhĩrĩria mũtumia ararĩ kuo rĩ tondũ nĩ mweri wa kerĩ wathire rĩ tũrathiaga hĩndĩ ĩyo mũtumia ararĩ kuo no rĩu we ndwĩrĩgĩte ndirigĩte na ndũrĩ wageria gũthiĩ kanitha ũkauga ũhoerwo roho ũcio wa njohi ũkũmwo nĩguo ndĩrenda gũthiĩ kuma no Sunday rĩu ĩno ĩroka no thiĩ ũguo ndũrĩ wathiĩ ndiĩ ndahoerwo kĩrĩa maũndũ macio no niĩ nĩ ngeretie gũtiga wakwa rĩu hau hatigarĩte hanini rĩ reke twambe tũmenye ũrĩa tũgũteithia handũ hau tũtirenda ũtige hanini niĩ ndĩrenda ũtige biũ na wauma tũke rĩu tũmenye ũrĩa okorwo nĩ kawĩra kau gaku nĩ thĩndũga macini ciĩho nĩkĩo ũrabatara komborerwo nyũmba na mũnjethere customer ũmwe arehe mĩrango hau na dirisha ingĩona kaũndũ ta kau nyone mũndũ ũrenda mĩrango no ngene nĩ ũguo okay rĩu rĩ njĩtĩkĩria twambe tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ tondũ ngwĩciria mũndũ uma haha rĩ kana mũndũ ũratwĩrorera rĩ nĩ anyita rũgano rwaku na ndauga baithe he mũtumia wĩho wahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ arĩ rehabilitation center na ngwĩciria ndiacĩvire namba ĩyo kana ũngĩkorwo wĩna ũndũ ta ũcio tondũ nĩ kũrĩ andũ mena rehabilitation center ciao no igũrũ nginya nĩ watũma nyambie rehabilitation center ciao please angĩkorwo wĩna position ma ũngĩhota gũtũnyitĩra mwanake ũyũ kindly tũteithĩrĩrie na angĩkorwo no ũhote kũmũrĩhĩra nakorwo nĩ ĩyo
kwĩna ĩngĩ ndaigua hostaga andũ nakũu ĩtagwo Ngũgĩ ĩngĩ athiaga nakũu Ngũgĩ wa Karanja hena ĩngĩ nyonaga agĩthiĩ kũrora arwaru ĩni no nyende gũthiteo nĩ tũkũmwĩka arwara akiuga ũrĩa kwenda gũthiĩ ndorire thĩnja agĩkorwo ona nĩ marahonahona ona hena ũngĩ nginya hau arimĩte biũ erwo yũragĩrwo ĩkĩra nginya kĩratũ ndangĩkĩra yani arenda gũtinda magana mathĩ nguo arekĩra buto ta ĩrĩ ũguo no rĩu we ndũgĩkinyĩte hau yani arageria kũrũngũra ndaraigua yani ndikinyĩte kũu rĩu rĩ harĩa tũkuona rĩ bora hakorwo he handũ hega rĩ niho tũgwĩka atĩ niho tũgũthiĩ ĩtiguo ĩni rĩu rĩ ngwĩciria gũthiĩ rehab nĩ kũrange around 200,000 to 300,000 if I'm not wrong tondũ ndanakĩũria hihi kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kana 3 na no ndĩmũrie tu aratakwa onawe korwo no mũndũ wanyu akorwo handũ ta hau rĩ nĩ wende kũmũhonokia wega he mũthuri ũnjĩrire atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Pastor CMG anjĩra nĩ arora mwanake ũyũ amũiguĩra tha mũno neka mathaburia atĩrĩrĩ rĩu korwo nĩ brother yakwe hana ũguo rĩ nĩ ithĩ to ni take responsibility o yothe ngĩenda kũhonokia muoyo wake na tondũ we Ngai nĩ agũteithĩtie ndũrĩ na mũndũ wanyu hana ũguo rĩ no ngwĩhoe tu na gĩtĩo angĩkorwo wĩna rehab tũteithie actually ona kaba ũnjĩre ngũmakĩtĩre haha tũhonokie mwanake ũyũ I'm ready to do that angĩkorwo hihi ona no ũkĩhota kũmũrĩhĩra rĩ ona akorwo nĩ mweri ũmwe kana 2 kana 3 yothe rĩ twĩre na nĩtũgũkena mũno tũmũtware athiĩ ambĩikare kũu tũmũcenjerie mũtũrĩre wake he's ready to change na ti mũndũ wendaga gũkinya hau sio mtu anatakanga kufika hapo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria gũkinya hau mũndũ nĩ gwĩkoraga nĩ aingĩrire handũ ndũngĩmenya nĩ mathĩna marĩkũ mamũkorete na no athikĩrĩria rũgano rwa mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ maũndũ marĩa agereire kũrĩ mũndũ hihi mathĩna mamũtindĩkagĩrĩria njohi-inĩ mathĩna ma kwao mathĩna ma gwake mũciĩ agakora nĩ aingĩrire into addiction na mũndũ ta ũcio rĩ ndũngĩhota kũmũblame na ndũngĩhota kũmũraumu tondũ tiwe wendire ndagũthaitha tu mũrata wakwa nĩ njũĩ na nĩ njugaga ũguo tondũ nathikĩrĩria ng'ano nyingĩ ingĩ ciheanagwo cia maheni wakora andũ nĩ mokire mĩtambo-inĩ makahenania magateithĩka rĩngĩ andũ ona manenderio indo ũkenderio mĩgũnda ĩtarĩ ho mũgathiĩ kũrĩa gũthiagwo njua rĩngĩ ũgathiĩ ũkaruta magongona ũkaheneka na indo icio ciothe ikorĩra but hiya tigũthe tũrate nĩ muoyo wa mũndũ tũrateithia tũthare kanda ĩno tũtiũĩ ingĩtuĩka kĩ rũciũ na nĩ njugaga atĩrĩrĩ weka nĩwe weĩka mawega marĩa wĩkaga nĩ makumaga thutha maũru marĩa wĩkaga nĩ makumaga thutha no ũngĩka mũndũ wega ona mũini wa rwĩmbo nĩ ugaga tenda wema nenda zako ndũthiaga oro ũguo atĩ rĩu nĩ wanenda zako mawega macio nĩ makumaga thutha no wĩke kĩũndũ ta gĩkĩ ũnyitĩrĩre mũndũ ta ũyũ Ngai akenio nĩ ũndũ ũcio na ndũngĩmenya Ngai agĩkũrĩha na kĩ na niĩ no ndĩmwĩhoe tu ndĩta Simon K nĩ mũnyitĩrĩire mũno tũkanyitĩrĩra andũ aingĩ gũkũ mwĩtĩkĩre ona ũyũ tũmũnyitĩrĩre na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ngoretwo ngĩhost gũkũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũirĩtu kana mũtumia ũgwĩtwo Grace Maina nĩ ndokire nake haha tũngĩbatara mbeca cia gũthiĩ India na mũkĩheana mbeca nĩ njũkĩte haha kuhio maita matatũ na nĩ ngũkora rĩngĩ tondũ Grace ndarĩ rauma India no nĩ arakĩhona tukĩmũhothera akiona mbeca agĩthiĩ India ngwĩciria nĩ twahotire mbeca iria hotete gũcokanĩrĩria cia Grace kana iria tũhotete gũcokanĩrĩria cia Grace kũgerera platform-inĩ ĩno it is around 1.5 milioni 1,500,000 nĩ ndĩrokire haha oro rĩu juzi na mũthuri ũgwĩtwo Chege iyũndũ aroka aramũrĩrĩra haha aramwĩra nĩ araruzire ciana 2 na mũtino wa barabara na akĩmũrĩrĩra akĩmwĩra mũmũteithie na biũ mũthuri ũcio agĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ
anjirire Saimureke ngwire ni hotete kuriha post itagwo ki post mortem mathanduku ni ndumite na hindi yo kwari kiroko ngeigua ndakena muno ni inyui ngirigwo ringi mucokeria ngatho no ndimwirire ni wega na Ngai amurathime na inyui ndimwiraga ma mundu wothe onyitaga itemi ageka undu ta ucio thina ucio teithagia Ngai ndakanetikire thina ta ucio wingire gwaku ma ndawega ucio wikaga ugakuma thutha we na ruciaro rwaku we na ciana ciaku muture mumitwo thutha ni mawega na riu ndirio haha ringi kumuria this is a genuine case muthuri uyu twatinda nake gukuma rucini twaikara nake twaria ona ningugite ndigwika interview no yake nima nema ningugite ndikumika no ru ndari gwatiriri mundu uyu ri mundu gwitwo John tondu ni oka guku mari mama joke de muthinikanie ri nitothie thibitari wingatwo wiro nduguthondekwo wethie na kwana thi uguo nitothie kanitha wingatwo ni pastor muthuri uyu oya haha no ho angiteithikira na ni oka ajira uria arenda joke de muthinikanie ndimwire thie we ndigugwika interview we ni urahuthira njohi ni uranywa njohi ndakira ndeciria ndari gwate gukorwo ndimwikite atia ndathinikania muoyo uyu niki muoyo uyu ungikora ri Ngai anjurie kiuria ngamwira atia he mandiko maugaga atiriri Pastor CMG mohota araikanga ndokire kwanyu ndi muhutu utiahire gya kuria twina Pastor CMG ha niguo raigua na ni ukuhoya Pastor CMG tukiuma haha no hoere muthuri uyu ndokire kwanyu ndi muhutu mukinyima gya kuria kiuka itari na ha guikara mukinyingata gutire hindi Ngai akauma iguru oke gwaku akwire ni Ngai ngwendaga uhe irio ni Ngai nyuma njera ngwendaga undeithie aca ni andu taya gatuma nigetha tumateithie munjitikirie tu na munjitikire tuteithie muthuri uyu athie rihabu tumushughulikire aume oke haha okorwo ni wira ucio wake nie kabanga acoka muhukoma ngurihire nyumba ya wira ngakena to ni njui ni ugucenjia ngacenjia etiguo hau ni ho ngurikiria ni tukuheana namba ya thimu hau ile ungitukinyira nayo ni undu wa muthuri uyu na riu ri wendi kwenda utumirwo kindu onaki no ru tondu he mundu ungienda gukuhurira thimu akwaririe ri ni tukuheana namba yaku ya thimu haha o kumuhurira tu kumwariria not more than that no anyita o kumuhurira tu kwero atia John oguo to ni njui ni ngiroragirwo nginya ni counselors na kina maundu ta macio tukuheana namba yake ya thimu ndu kana hihi wewe muhunjia no wende kumuhoera you can do that but apart from that akoro ni rehab te urenda kumurihira ni nguoya maguru haha twina timu yakwa tumenye ni kukwega agikorwo Ngai no akuhutie na wende kunyita itemi I will connect you to that rehabilitation center pay what you have nginya tukinye mbeca icio turenda ndie njoe toto njiro ni mbia cigana ona riu we wahura thimu gakwiraga tukinyite hana that way na riu kanda ino haria nguona ni twambiriria wira ucio ni no kumioya ngamioya tumitware na ndimurehere video ciake haha undu ucio uthiuthiete wega ngakuhoya ngakwira atiriri ko ati muthuri uyu twaikara thutha wa mieri iri tuigua ati ni arateire mbao ni aragurukire ena guku bara kiurura ri akirogotaga maratathi agikaga maundu moru ri kiu ti gikeno kia mundu oro wothe kiu tikio gikeno giakwa na tikio gikeno giaku na riu angikorwo ana kinya handu ta hau ri ni thi ndrona no ho arorete riu athi na mbere na kuhuthira indo icio arahuthira rekei tu team Saimo K ndimwihoe na inyuĩ munjindoragire inyuĩ mukurora video ino tigekire tukinye hau ndamuthaitha na ndamwira ni ndimwendete muno tondu mwana anyitirira maundu-ini maingi mwitikire turugame na njamba ino na ni njui Ngai ni akumurathima John ndakuiga
Tarĩria andũ ayo nawe ciugo ciganona. Niĩ no ndĩmerie mandeithĩrĩrie tondũ ona ũmũthĩ ndirĩte arĩkĩte. Rĩu tigana na maũndũ macio tondũ rĩu ũkũrĩa wone tigiti wa gũcoka nginya kwanyu na wone cia gũkarĩa nginya rũciũ. Na rĩu ona tũgĩgakinya ha gũthiĩ rehab ndũkahũte ndĩho ũkahũragĩra kush. Nĩwanyita ũkamwĩra kush nĩ ndirĩ na gĩa kũrĩa ngo make sure nĩ kush ũyũ mũkoragia nake ndĩrĩmĩkaga sure. Nĩwanyita no by God's grace nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgũteithĩka ona hinya tũrĩa kũngĩhotekeka. Ndĩrenda njĩte Pastor CMG ikarire gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha ũkiuma gũkũ rĩ ume wĩna Ngai na akũhoere. Tiguo nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo? Ngwĩtĩkĩra. Ũkwenda kũhoerwo wĩikarĩte hau kana ũturĩtie maru? No ũrĩa pastor akũnjĩra. Pastor nĩ agũkwĩra. Pastor CMG reke nyambe ngweherere gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndakena mũno ona nĩ tondũ wa gũka haha mwĩroreri na nĩ ndathikĩrĩria mwanake ũyũ rũgano rwake, na niĩ mwanake ũyũ nĩ ekukinyĩte handũ akauga nĩ egũthiĩ, ndamwĩra ndũgathiĩ na twaria na Saimo mũno tondũ ona kwĩ andũ mangĩciria Saimo kareka mũndũ hana ta interview, but mwanake ũyũ nĩ mũndũ focused na nĩ mũndũ ũtuĩte matua ma gũcenjia na nĩkĩo aikara almost the whole day etarĩire nginya ihinda rĩrĩ rĩkinye. Ũguo no ndĩmwĩhoe o ta ũrĩa ũngĩ chip in your brother akĩgerera ũndũ wa mũthemba ta ũyũ, no ndĩmwĩhoe chip in, rekei tũnyitĩrĩre muoyo wa mwanake ũyũ. Maandĩko maugaga atĩ nĩ magacaina ta njata arĩa makahonokia mĩoyo. Rekei tũhonokie muoyo wa mwanake ũyũ. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwĩka, ũrĩa ngwĩka no kũhoya ngũhoya na mwanake ũyũ na ndiramũhoera ahonoke. Kũrĩ andũ mangĩciria ndoka ndĩmũhoere nĩgetha akĩhonoke. Aca, ndiramũhoera Ngai amũiguĩre tha, Ngai amũgitĩre na amũrĩithie. I was advising Saimo nĩ tondũ wa andũ gũtukana na gũkorwo kũrĩ andũ aingĩ in the social media, korwo twetĩkanĩria as a family ya Saimo K official twĩtĩkĩre Saimo atuĩke a point of contact kũrĩ mwanake ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ mau mothe agereire na kĩ nĩgetha tũkamũkinyagĩra through Saimo. Na nĩ mwĩhokeku twana mwĩhoka na maũndũ maingĩ, twana mwĩhoka na andũ aingĩ ona marĩ arwaru and Ngai akamũhũthĩra. So ngũhoera mwanake ũyũ wĩtagwo John, Ngai amũgitĩre, Ngai amũrĩithie na Ngai ahonokie muoyo wake. Noguo nĩguo ngwĩka. John, ũgũturia maru haha ngũhoera o ta gĩthomo gitũ ũrĩa tũhoyagĩra mũndũ. Gũturia maru haha ngũhoere ĩtĩkĩrio ũguo nĩ producer na nĩ njenjie maiki ĩno nĩgetha ĩgĩkuhĩrĩrie. John, gũcenjia kwa mũndũ kwanjagia na mũndũ na kwanjagia nawe we mwene. Ũguo twĩta matua ma gũcenjia, ithuĩ tũkũhoera Ngai akũhe grace kana akũhe ũtugi ũkĩng'ang'ana gũcenjia. Ona ithuĩ twang'ang'anire gũcenjia, ũkĩng'ang'ana gũcenjia ona ũgĩtwaragwo rehab, meciria maku Ngai amatue focused, amatue kĩndũ gĩtagwo sound mind, nĩgetha ũkorwo thĩinĩ waku roho wa Ngai nĩ aruta wĩra thĩinĩ waku atĩ nĩ ũgũfocus na ngoro yaku ĩrirĩria gũcenjia ĩkinyanĩre. John Kamau Kanyi kana John Kanyi Kamau. Ke ngũhoere John, hinga maitho tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe that we may stand before you. Twarũgama mbere yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. This far nĩ tondũ wa guoko gwaku na hinya waku nĩkĩo twĩ muoyo Ngai. Nĩ wega ona tondũ kwĩna moritũ nĩ ũtũmenyereire. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa John, mũthamaki ũyũ ũrĩtwo nĩ tha. Ũyũ nĩ wa mũĩ arĩ o nda ya nyina, nĩ wa mũĩ ona atanoka thĩ ĩno. Ngai wa matu-inĩ we ũtũũraga tene na tene. There is no power that surpasses your power. Hinya wothe wa ũrogi nogo ndũrĩ igũrũ wa hinya waku. Hinya wothe wa irumi ndũrĩ hinya wa igũrũ rĩaku, ndũrĩ igũrũ wa hinya waku Ngai. Hinya wothe wa gĩthemengo ona wa gĩta ndũrĩ igũrũ wa hinya waku Ngai. You are all powerful God.
ndahoya nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ waku na nĩ tondũ wa maũndũ manene wĩkaga marĩa matũragia ngumo tene na tene. Ũririkane mwanake ũyũ Ngai, honokia mũtũrĩre wake, honokia ngoro yake, honokia muoyo wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai, maũndũ marĩa mothe manario mũgarũ nake, ciugo iria cianario mũgarũ nake, nĩ ndaciũraga, nĩ ndaciagithia hinya in the name of Jesus. Ũrogi wothe wana practice against him right now in the name of Jesus. Ndaunanga macoki mothe morogi, ndaunanga macoki mothe moganga, ndaunanga macoki mothe mogo, ndaunanga macoki mothe marĩa mekĩrĩtwo ngingo-inĩ na ciande-inĩ ciake mũgarũ nakĩo na destiny yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And I declare that his destiny will manifest with the power and glory nĩ tondũ wa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mamũrogithirie rĩu ndagĩka ĩno Ngai, mahaki marĩa marutire magĩtwara kwa rogi, ndamagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa marĩĩtwa make mandĩkirwo thingo-inĩ cia rogi nĩ ndamatharia by the power of the blood of Jesus, na ndatangatha mamũcaria matirĩmuonaga. No power of monitoring spirit that will be able to monitor him from this day henceforth thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamomorania na ũru wothe, ndamomorania na nongorio ciothe cia Saitani, ndamomorania na nongorio ciothe cia rogi na nabii a mathara, ndamomorania na nongorio ciothe cia arĩa mathemengaga na tũnua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Every word that is spoken against him, I destroyed by the power of the blood of Jesus. Meciria make Ngai ndatangatha kuma ndagĩka ĩno under the anointing of the Holy Spirit, manjĩrĩrie gũcokanĩrĩra, manjĩrĩrie gũtuĩka that sound mind, tondũ maandĩko maku maratwĩra Ngai atĩ nĩ ũtũhete that spirit of sound mind. Ndadeclare meciria maya macoke back to normal in the name of Jesus. Jehova Ngai, ona tũgĩbanga mĩbango yothe ya kũmũtwara rehab, ndahoya your grace ya kũmũteithia kũ-endure, ndahoya your grace ya kũmũteithia gũtua matua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũru wothe ũrĩa mumĩte thutha nĩ ndaregana naguo na ndamũkaba na thakame ya Jesũ. Kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ndatangatha nĩ mũrathime na gũtirĩ kĩrumi igũrũ rĩake. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit I pray. Amen, amen, amen. We mũrathime my brother, nĩ ũgũthiĩ kũraihu kĩra. So mwĩroreri, Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere ona kũhoera mwanake ũyũ nĩgetha Ngai amũrestore. Let us stand with him nĩ tondũ onake nĩ kĩũmbe kĩa Ngai na onake no wa kĩrathimo. God bless you. Shalom, shalom. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Ndĩ mwega mũno niĩ, kana tũrĩ ega mũno. Na ithuĩ tũrĩ okuo wega na ngwĩciria nĩ mũrona ũguo tũkenete mũno. Twĩna athuri aya mũrona haha na nĩ ngoretwo ngĩgũ promise kana ngĩkwĩra ndĩna project njerũ ndĩrakũrehera, project njega mũno. Na ngwĩciria warora ũguo nĩ ũrona gũkũ ũrĩa kũhana, ũrĩa kwagĩrĩte, ndĩrona ũrĩa kũrurĩte gũkũ. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ nĩ atĩ tũgĩũka na gũkũ tũgũkaga bara-inĩ tũgũkoraga kũndũ kwĩna maĩ, no twakinya gũkũ ndakora barabara nĩ njega, yani gũkũ nginya gũkũ ndũgĩkora atĩ kũndũ kwarahĩte maĩ by the way. Na nĩ ndetikia ũrĩa director njĩraga ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ andũ gũkũ matirathama. So karibu sana twĩna project njerũ courtesy of Tayari Lands and Housing, na nĩ njũĩ nĩ mũmĩetereire mũno tondũ ndirakoretwo ndĩna mũgũnda gwa kahinda. Ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũtarĩria eroreri ũmere nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũmaigĩte ũguo tondũ wĩ haha. So mko karibu sana na mũgĩtĩkĩra tũgeithio nĩ Kamori na director, tũcoke tũtarĩrio twĩrwo kũrĩa tũrĩ na nĩ ũndũ mwega mũno twakũrehera. So wĩikare hau Kamori. Yes. Wĩ karibu sana. Asante sana. Na niĩ njoe mweke ũyũ athikĩrĩria na eroreri a Simon K TV. Ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndĩmere ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno nĩguo maikare mĩtambo-inĩ mathikĩrĩrie director agĩtũ take through nĩguo atwĩre gũkũ mwena wa Kithioko to nĩ atũcokia rĩngĩ Kithioko nĩ kĩrĩa atũrehera kĩmere ũguo marona mbica-inĩ product ĩno nĩ mwaki Simon K. Nĩ mwaki mũgũnda ũyũ tũkĩaria monawe ũkĩrora ũguo tĩri nĩ ũrĩa mendaga nĩ kũndũ kũnoru, ũrona ta neighbors itũ ũrĩa marĩmĩte mbembe na mboco nĩguo, koguo nĩ kũndũ kwega mũno. Koguo ndĩkĩmageithie ndĩmere matwĩrorere na ngwete haha atĩ wona video ĩno nĩguo woi
tukaigia ati weterere ona tutiriga ha Saimo K amira nginya uyu to ni nyonete andu ingi muno tukaruta project mundu agacireki kidogo nirigi agakora ni muthiru nikimere me karibu sana na mundu ndagetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 7 niguo yes thank you so much Mr. Kamori na thank you muno project ino ni ndamienda muno na hihi mundu no arigo hi Saimo ko muthe wa tureheku mugunda uyu ti murime uyu ni mwanyita no riu taru guku ni bano no ria marimite irio cirauma wega no ni kuri mundu ungirigwo ati Saimo ni kuri mugu tarimitwo na ni njui director ni gucugurikira andu aya twambe tumara tiguo oguo kundu guku ni kwega muno kundu ngirima kundu ngiuka wake na nie ni ndona oguo na ta uria tukiugaga ni ukimenyaga Kamori twa mbere wanyita ni Jose oguo ndaigwa oguo akanyita mutwe so director karibu sana asante na kigeithia andu aya no riu ugitutaririe kuria turi no tutaririe mawega ma kundu guku niguo ini wa mbere Saimo kwamba kugeithia andu aya angeithi cia wendo wa Mwathani ngehoka o haria hothe mari ni agitire ni Mwathani niguo tondu Saimo no wonete maundu maria tukoretwo namo gwa kahinda kau kahitukite ka wiki 2-3 niguo kuria mwena wa mai mahiu ku andu magakuo no guku gutigikoretwo no horo ucio wa gugikuo makadari gwatiri kai guku kundu kukwega atia we asa guku gutire muihuro wa guku rehagira thina ruini ungigeri gukira rui tondu no na matige komenyaga uriku waho no kuyura taruo no ngirora guku nduri handu urona tumai na kuraire gukiura mbura nene muno kuraire gukiura koguo Saimo nyambe ngwire ati ni tukenete ona ni uria tutwaranite na andu aya tukoretwo gukwa feedback tumarahura thimu makoria Kamori niki kiuru tukamera ti kwenda ona tariu uyu mugunda Saimo ri ni twa uthondekete tukienda mburi cikare kundu kuriku guku ni kindu na muginya ni muithi na ngeti ndrona ona guku ni mai matangi riu Kamori akandira riu ri andu matikihurire thimu muno thimu director ko tangikindiria kai kakamwe haha riu kau ngirihagio kahora ndime na mai maya wibange haha mai by the way he mai haria ni ngugutariria riu koguo kundu guku Saimo ri ni kundu kwega na utoguo twambia turaigua andu makirwo he tunyamu turathi social media turerwo mere magutware site thaici ati andu amendagia migunda ni makirite muno mere magutware site thaici niguo riu ithuĩ tutiragiconoka na tutirehitha turatwara namba ici na tutirakirite tondu wa mbura turakirite ni kwaga no tura gutire migunda Saimo migunda gutire guthire rathira ona ngira tariu ino tukigura ri twagurite ni na kuu githaka-ini ina kuu thiini ati turime mburi guku na nguku cia kienyeji riu no wona town ye haha no wona uria gundu guku gukurite riu koguo riu turakiona aca tutiiga andu aitu maikarite atia na ni kurona twairigie kundu guku tene ni urona tutinairigaira koguo tugakiga twi karibu riu ntwaririe muno itakire ndirakurehe mugunda Saimo twithika kana Nairobi tuwe Garissa Road ni ithu acio tuke tukinye haria hetagwo Matu tuhituke Matu wi Matu wi he ndagika 10 15 ukinye town yetagwo Githioko Githioko ni uikaine muno sirio na kindu twitaga mburi na ng'ombe aria meithinjiro nene mokaga hau Saimo akinya Githioko guoko gwaku kwa left uka kilomita ici 5 barabara iyo iria nene ithiaga town yetagwo ya Kaewa barabara iyo ndona nene ithiaga nginya Kaewa barabara iyo ri nuona iria ingi tuonaga ya Kanyonyo ithiete kuria Embu utanakinya Masinga Dam ri he kiria nene muno hau ya Kengen bara ino yumagira hau no koguo ni is a major road actually ni barabara ya class D
class D nicio barabara iria nene muno cia county ci level ya county uguo no teria okay fogu bara ino ni tura expect rami ni nyamu igwikirwo budget ine ya rami muno ni undu wa nginya maundu maria giconnectite ukiingire kilomita ici 5 niguo wakinya kilomita 5 hena ga center kanini getagwo muthembwa wigukinya muthembwa hituka mita ciaku ta 100 uingire mita 200 wi mugunda-ini na nikuo guku kundu kuriku kundu guku Saimori tugwita Machakos County. This is Machakos County. Na Machakos County ri ni ogwiraga ithiini wa Nairobi Metropolitan Region. Okay. Koguo tugiikara thi kucira about the wider Nairobi. Machakos ikoragwo nao megiti kiao ha? Giti kiao hau. Niguo. Koguo ri gakwira atiriri kundu guku nduraga ngwira Simon ndire hindi ngakurehe kundu gutari no teithio waku no toria ndakwira bareo ya Kanyonyo niwe nyitithanagia the greater area riu ndi kutha ici inyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi igoka nginya kanyita Garissa Road haria junction igaikuruka Kanyonyo ugathi na Embu na Meru na Isiolo. Riu ungigikorwo umite na guku ri ukuingirira bara eriko bara eno onokorwo ndikirire kirorami no otoguo wona na mbura iria yurite guku bara iyo nuwona handu turae na thina ona hanini haguthi koguo ngakwira Saimo guku in terms of accessibility ni kundu kwega muno wakeri Saimo mai site ino riu tutigikinyira mugunda nyambe ngwire mugunda uyu ni muirige na ni ndakwira atiriri mugunda uyu na tutiari twendie kwiraga ni tuthia tukinyitaga indo tondu tutiendaga riri ati tugakinya kahinda ati imwana ciakwa ikanjuragia muthe ang'ania iri angakuria njigua ati koimaga ati brot yari igana ria 50 ri wekire atia ati wekire atia tuonia matunda riu ni tugithia tugakiiriga nikiona mutarimite aca tutito mburi na nikio urona tuirigite section ino ni ya mucie riu twendaga guku kuiga nguku cia kienyeji mburi nako mburi na guku riu kundu guku Saimo koguo ni twiga ni kuirige na kwi gate tukiuma haria Saimo no kuburi niguo tutige twahinga kuma hau Saimo kwi kundu guku kwina mai maria ngwiraga macongea me haha no ni meriga kuiywo nyamu icio mita twatigire he andu mokire makiia mita iyo niguo koguo riu ria tugwika ati ni tugucokia na kakuniko wega kahumbirwo gekirwo kuburi koguo kwina mai me hau thitima ni itari ha no iharia koguo no ngienda no kuriha mbeca ciaku ugucie uyu ke handu hariku handu haha na thiku ici Simon ni turera andu muno uhoro wa sora niguo by the sora riu riua riri kuraire gukiura Simon ta igwe riua riri ari guku wira uria riua riri ringiturutira ni wira munene muno koguo na aria meguhota ku invest na sora meke ata ma invest in terms of energy Simon haha ntwatiga thukuru wa secondary na primary tago muthembwa he borithi haria Githioko he thibitari hau Githioko na ni level 5 kana level 4 ni level 4 hospital hau Githioko nene uguo Githioko ni town nene there is no single service that is not there gutire service yo nemwe tari handu hariku handu hau koguo ngakwira atiriri Saimo kundu guku ri ni kundu riu kupenete up na ngakwira tuoka na ngari ni wona hatire handu twakwama kuraire gukiura kuihurite maria na kou no hatire handu tweka ata twarugama twaingira mugunda-ini hatire handu ati fosho mugunda ni mwega itirona iratu ni theru biu na ni kurite na ni kuru biu riu ri ngenda gukwira atiriri Saimo guku ni kundu kwega niguo na ni kundu kurathie gukurite muno ni wona manyumba maria mokite makitwo haha twina neighbor o haha na mugunda uyu haria twina neighbor haha twina neighbor koguo ni mugunda wina neighbors maturigiceirie ti ati ni kundu githaka indu mundu no akirore o warigo miti-ini ino githaka Saimo kaweciria ate
twakitigite uguo ni undu wa mburi na riu ni tuguka na twike atia tugitherie nigetha mundu wothe agiuka ri akona niki turahota gwika na uria mugunda ucio akahota ku understand wega uria hana uguo Simon ngeciria heri wenderia wa migunda uyu no ukiogure wake niguo mucio wa guikara no ukiogure urime no ukiogure ona ta riu ungienda kawia house ta storage ya gukungwiraga uhoro wa serious niguo wake wia house yaku hau uriguraga irio guku cia kuro kaigaha ugaciga hau riri ringiri ugacima distribute mathukuru-ini na kundu kungi kana ona ugaciendia koguo kundu guku kwina opportunity nene muno na ta riu Simon rore ithaka giki ni kiega muno na mburi ta riu uke uige mburi mburi kuthakara na ciagire muno tondu kwina mahuti ma kuigana na ni kwega na tiri ni mwega koguo Simon tugakiuga atiriri andu me karibu muno no toria tugaga mundu atengere aigua project ino Kamori ni egutuigua uigue thogora ni mwega muno mundu aigua project ino ukawike atia aria na Kamori nigetha ndukae kuhitukirirwo yes thank you muno director ona ni kiria ndo mathabu ndirageria gwika haha distance ugu toingira kiugo na ni thank you mundu ndagakione ndi thimu-ini arigwo ni kia ndaga maundu maria muraria haha nani ngakorwo ni nginya ni ndiramareko itiguo ni riu ri thank you muno ni wa mbere ni ngwiraganirie maitho ma eroreri aya akwa tondu menye mangiuka makore mugunda ati nduhana uria kuhana ni njikagirio mahiga na ngakirwo ihiwe Simon uratwirire mugunda kuki uguo mwiroreri wakwa ni ndakwashua ndakwira ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega na he handu director utanauga tondu ino ndirona tari o bara fara main ni nene muno ha he fara uguo mugunda uyu hutitie fara eno uguo na hare hangi hena fara area main riu uguo ni mugunda wi handu hega muno ungikihika na ihenya woe turia twi fara-ini uguo ni nyonaga hari uri oya mugunda uyu ukoragwo wi handu hega no ningi ungikioya haha ni he ni twi haha fara-ini so mwiroreri wakwa ni ndakwa approve data Simon ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega muno kundu guku ni kwega ona ungihota float twiri ni ukurima na wonage kindu itiguo ungienda gwaka ni ugwaka na undu uria ungenetie muno ni ati na ni nyendaga kuuga uguo nginya ngire record video ici ni ati director mwina Kamori kuma riria twambirie kwendia mikunda ta na inyui ndiri ndaigua complain ndiri ndaigua issue cia title ni mukoretwo mukideliver o ihinda-ini riria riagiriire uguo na ikorwo ni hindi urerora video no rita ria mbere kana ni hindi urehaririria kuigana tayari kuigithia na tayari kana kugura plot na tayari nie ndita Simon ni ngwiraga ndutite wira na kambuni riu twathi kuri na miaka 3 na nie ndiri ndahurwo ni customer complain akiuga Simon title ciekire actually ona he muiritu turaririe nake wi Gulf muiritu cio ni araririre ati Simon ndanyita title na ndiri Kenya ni arakenire muno na ndio ka tu message tatu ni wega rimwe ngekiraga hati ndatumire itiguo ni nigetha makonaga andu ni makenete muno ni inyui kuona ati mundu ni akugura broti nginya e diaspora atarioka guku na nyingi nginya agatumirwo title so ngai amurathime muno kambuni ino na ithie hanene muno itiguo Kamori mugunda ni guoyo na ni nguiguite wa gwetera bei ndaigua bei njega muno no ni ndikwenda kumigweta kwenda utaririe andu aya no mere kana bei yo ni hamwe na title kana makureheo macoke marihe title itiguo so wi karibu sana asante sana ndacoka Simon K niguo riu guku nikuo Kithioko phase 7 niguo kuga ni tuhurite 1 2 3 mwena wa Kithioko 6 mwena wa Kithioko niguo na uguo director ni atariria wega muno ni akiuga twi haha ni mita nini muno kinye Muthembwa shopping center niguo na nikio muno rona mugunda uyu Simon mugunda very ideal uguo araiga ni handu kugura no wambie kuhuthira immediately niguo riu guku Simon K tutinitie broti cia 50 by 100 niguo na cito ikoragwo cinjihuru na ni nyonaga uguo ni ngwira ni njuka site na andu magoka twakinya akaruta tape measure andu ingi muno akora nginya ni urakira wakira ndekwaria agakena na ni thie ngucoka kumu
mũria uthimire cioka ki akaiga nĩ kĩihũru no na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩra kĩre kidogo nĩguo koguo tũtinĩtie 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 130 ndaigua na bei ĩyo nĩ hamwe kinya taito guama na taito citũ Simon no ũrĩa tugaga mĩeri 2 taito ĩrĩtwo-inĩ rĩaku nĩguo na kĩrĩa ũkũgũra na installment ambia buku na 50,000 nĩguo acoke toto tukumwenderia 150 nĩguo peke yake. Wow, thank you. Au nĩ uona no ngĩgwatia hatirĩ Simon mũgũnda wĩ handũ hega acio rĩu kũndũ gũkũ mũndũ angĩrĩma ĩno nĩ ĩtagwo virgin land na maĩ me haha Simon me haha nĩguo Kamori kĩmere ũrĩa magũgũkinya koguo cash nĩ 130 installment 150 mũgũnda mũirige ũraingĩrĩra gate na waingĩra ũriumĩra gate yo ĩrĩkũ oyo koguo rĩ o ũrĩa tũmeraga matũhũrĩre namba itũ ya thimũ 0715 999909 wahũra namba ĩyo kana ũhũrĩre Simon K tũgũkũhe the updated map of the day Simon wĩ mũira twĩna list ya andũ metereire gũkũ tondũ kwĩ andũ monaga video agagwĩtia map immediately no agakora kwĩ imwe ngũre agakũragia na nĩ hĩndĩ video yekĩrwo ici igũrirwo no already kwĩ andũ ona mabukaga koguo watuona rĩa mbere no wakĩigua igĩrĩ ciakwa nĩguo tũgakũhe map updated map ya mũthenya ũcio ũgathura iria available tũgagũtũmĩra account citũ ũkarĩha tũgakũhe official receipt na sales agreement na ũtorĩa tugaga mĩeri 2 ĩgĩthira taito okorwo nĩ ũrĩki harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩha atũheaga mĩeri 2 tu tũkamũhe taito mũndũ wĩ within ũngĩenda gũtũcerera no oke kũrĩa Thĩka mũno area hoĩkaine Gatitũ arĩa mokaga na matatũ mũndũ aigaga aigĩrwo Cravers stage he hotel wĩ hau wĩtagwo Cravers Inn Hotel na he Shell petrol station tũriganĩtie na Shell petrol station building ĩtagwo Emco Plaza agĩũka kũu 3rd floor room 302 nĩ egũtũkora ũguo ndĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7 yes thank you so much thank you mũno Kamori na nĩ mwakĩigua mũndũ kwenda kũbuka broti nĩ njugaga wona video ĩno hũra thimũ hũrĩra kana hũrĩre Kamori hũre namba ĩyo ya office amba buke kũbuka no ciringi 50 etiguo ucoke ũbangĩrwo mũthenya wa site na niĩ ndĩ na mona woya kamwe ũgoka uge onengerwo kau kangĩke hau tondũ nĩ ona andũ aingĩ magĩũka rĩngĩ matioka nĩ kũrĩ mokaga ona rĩngĩ ndanoka kũgũra gũkinya ũkanja Simon customer ũrĩa rĩ ona oya igĩrĩ nona no nyingĩ ndũgagĩũke atĩ woka gũcera nawe oya komera rĩu rĩ thank you mũno no mafansi maya maitũ matitwangucaga mangenagia mũno tondũ gũkũ nĩ njui magũthara na thau Ngai mũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka mafansi ma diaspora na customers citũ nĩ tũmwendete mũno tondũ mũtwĩhokaga nginya mũtonete so Ngai mũrathime mũno na muongerere mũhote nginya kũigithia na mũgũnda ũyũ director tũgĩtũrĩkĩria na ciugo cia mũico he kariũa ka mbura kahiũhira karoka wega mũno rĩu rĩ Simon rĩ no kwĩra andũ aya marathimwo kwĩra andũ atuĩkire family na andũ aya na rĩu ndonire twĩrorete 200,000 nĩho tũrorete rĩu tũthiĩte koguo twĩna wĩra tondũ menye tugaga mũndũ kea gaka kamwe narĩ on average koguo no akĩona tũrĩ ona wĩra mũnene icio nĩ cia 200,000 tũgũtigĩrĩrwo marathimo ni tugamera rĩu subscribe mushare information ĩno nigetha tuthie tukurite hamwe twi family na ithuĩ tukimera twi haha kumatungatira na turi maheaga the best that we can thank you tukaiga hindi ciothe kiria ma consumaga ni kiria ithuĩ tungi consume kana twamba gu consume koguo tukamera me karibu Ngai amarathime amongerere na araramie mĩhaka yao piũ nigetha tuigithie twi hamwe yes thank you so much Ngai mũrathime mũno mwita tayari eroreri Ngai mũrathime mũno na muhe mbeca muhote kuigithia we love you so much bye